Riri mihango ya wandikithia wa aikia kura nyitithitio thinga ni commission ya ithurano na mihaka IEBC gikundi kia andu ethi kuma gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni gitabanĩtie mihango ya kuhinyiriria aruna ao kwiyumiria na kwiyandikithia ta aikia a kura. Kuringana na atongoria gikundi giki hamwe nao Alfred Mwangi na Njoroge Kazora ni ati gaka ni kahinda kega ga gwithagathaga gugacagura atongoria aria o ene mekwiyendera hindi ya githono kinene kia mwaka ukite wa 2027. Woku ino turahimiza youth meyandikithie moe kura nyingi tondu iyo no yo njira tungihota ku participate in leadership. Nitugeretie muno kugeria tungihota kucenjia leadership tondu utongoria aria wiho itwete matirathi uria wagiriire no ria twagiririe maandamano 2024 tukiona ni haremire. Koguo riu the only way tungihota exercise our democratic right ya gucagura atongoria turenda ni kwiyandikithia kura. Tuonete undu uria tungihota tu o gwika niguo tuhote undu ucio tuhingie ni kuoya kura. Na ikio rona anake ayothe meyumiritie magoka kuoya kura in as a campaign kuonania ati mena wendi muno ya gukinya namba iria irabatarikana niguo ngo ni umwe wao akinye ku bunge. Ni ngwira andu othe moe kandi na inywe yuthi mugitura tuoe kandi ona inywe muoe kandi na mucoke murute mundu umwe mu yuthi tumunyite uguo tumuoe na iguru nigetha maingire ite-ini. Maritie mari tauni-ini ya Moirinya kuria manjiririe thabari ino merekerie tauni-ini cia Ndaragwa, Pesi na Shamata kuria meranire gukanyita mbaru andu ethi aria makeyumiria kuhuranira iturwa ngurani cia kiuteti. Ihinda-ini riu nake muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina ni uriti a Kenya na makiria andu ethi gwitikira kwiyandikithia ta aikia a kura niguo makanyita itemi ria gugathura atongoria aria mangienda githurano-ini kia mwaka twerekeire wa 2027. Kufanya wito kwa vijana wetu wajenzi na wote kujitokeza kuchukua kura ili waweze kufanya uchaguzi wa wakubwa au viongozi wale ambao watatuongoza katika uchaguzi mkuu. Akiaria kanitha-ini wa Kathindo hindi ya igongona ria Kirism, muthikabu ti Wainaina oroho no oritie a Kenya guthii na mbere na gukungwira mambura ma thiguku ya gukua na kuriuka kwa Kristo na thayu. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Moirinya guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.